Aya nĩ aruti wĩra a kambuni ya maĩ ya Muasco thutha wa gwĩkinyia harĩa marutagĩra wĩra no makora kĩhingo kĩrĩ kĩhinge. Ndũgamano igũrũ rĩgiĩ ũheani wa maĩ kaunti-inĩ ya Murang'a ihana ta ĩyenjeire na ĩkeremereria mũthenya thutha wa ũngĩ mbara ĩno ĩkĩerũha. Kũringana na arĩa twaranĩirie nao, mũrũgamĩrĩri mũnene wa Muasco Engineer Daniel Ng'ang'a arokire gũtũngio marũa ma kũmũtũma rũtha. CC Paul Macharia ũrĩa ũrũgamĩrĩire rũhonge rwa maĩ akĩrĩkana gũkorwo arĩ we ũneanire marũa macio. Tondũ tũkorire gate ciĩ hinge, ngari ciohetwo, na ũndũ ũcio nĩ ũtugire tondũ ithuĩ tũgũkaga kũruta wĩra no marĩ o ũrĩa tũmenyerete. Water services provision is a preserve of Murang'a County Government, and in that case under my department. That being the case, we will have to transit from the old regime to the new regime. Ihinda-inĩ rĩrĩ kũrerĩkana gĩturwa kĩa Engineer Ng'ang'a kĩrĩ na mũrori ũngĩ ũrĩa ũgũkorwo ho kwa ihinda gũkĩriga kana thirikari ya kaunti ĩrĩ na ũigĩrĩrĩki wa kweheria mũrũgamĩrĩri mũnene gĩturwa-inĩ gĩake. Ona gũkĩrĩ ũguo, CC ũcio o hamwe na mũmemba ũmwe wa kamĩtĩ ĩrĩa yũmbĩtwo nĩ thirikari ya kaunti nĩguo kuona mogarũrũku marĩa mangĩrehwo ũheani-inĩ wa maĩ nĩ mareganĩte na mũhuhu atĩ Ng'ang'a nĩ kũrũgamio arũgamirio wĩra. He was only asked to proceed on leave. So the rumors going around that he was sacked, that is not the fact. Statement of fact, if you want the letter showing what was written, it is clear for everyone to see. I have a copy here. May I make it very clear? Those who are willing to flow with us from the old regime of water management to the new regime of water management, you are free to do so. Those who feel they cannot change, they are not willing to change from the old regime to the new regime, they are free to leave. Ona gũtuĩka kĩhingo gĩkĩ nĩ gĩcokire kĩahingũrwo na ngari ya Ng'ang'a yohorwo macegera marĩa ĩkuohetwo magũrũ, aruti wĩra kambuni-inĩ ĩno arĩa matanenda kuonwo kamera-inĩ maugĩte marĩ na hahũ tondũ matiũĩ rũciũ rwa wĩra wao rũikaire atĩa kambuni-inĩ ĩno yagĩa na ũrũgamĩrĩri mwerũ. Ngĩribotera Inooro TV, ngetwo Karo Kĩnyugo Mwaura.